Mũhiki na mũhikania, best man na best maid, mũikare thĩ. Andũ acio angĩ tũraria, andũ arĩa mwĩ kũrĩa nja, tafadhali, mũndũ akorwo e gũkũ keki-inĩ kana nĩ gũthiĩ arathiĩ, ĩtĩkĩrai mũingĩre tũtinie keki ndagĩka 5. Mũndũ uma mũbango-inĩ ũngĩ nĩ egũcoka awĩke ndagĩka ĩyo. Twĩtĩkĩrei tũiguithanie. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Mwena ũyũ, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Mwena ũyũ, mwena ũyũ nĩ Gatũndũ, gũkũ nĩ Gatũndũ, gũkũ nĩ Gatũndũ, nĩkuo andũ a Gatũndũ maihũrĩte. Mwathani agocwo, andũ a Gatũndũ. Ngeithĩkai wega. Ah, njĩtagwo Wanjikũ Ann wa Mũratha. Nĩ nyendete Mwathani tondũ nĩ anjiguĩrĩire tha. Ĩĩ, please, andũ acio mũraingĩra, mwĩtĩkĩre mũingĩre, mũikare thĩ, tũnyitanĩre igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria ũhiki ũyũ, tondũ ĩno nĩyo climax ya ũhiki wa Mheshimiwa Kahangara, na nĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Niĩ ndikwenda kwaria ũteti tondũ nĩ mũĩ ndĩkĩrĩ waguo, no nĩ ngwenda kũririkania andũ aitũ o kaũndũ kamwe tu, atĩ rĩrĩa twathiĩ gũthika mũhunjia, kwaragio maũndũ ma hunjia; rĩrĩa twathiĩ gũthika mũini, twaragia maũndũ ma aini; rĩrĩa twathiĩ gũthika mũndũ, twaragia macio. Gwakinya nĩ ũhiki, o mũndũ, andũ a thiritũ yake maragia maũndũ marĩa me gwake. Na rĩu kwoguo rĩ, Kangara nĩ mũteti, ũhiki wake uma wario ũteti tondũ nĩ mũteti. Mũndũ aheagwo kĩrĩa arĩaga. Kahangara aragia ũteti. Na nĩ ngwenda gũthaitha rũrĩrĩ rwitũ, mũtugo ũcio tũgĩte atĩ tondũ mũndũ ndarauga ũrĩa ũrenda we oige, ũkamũgambĩrĩra ndakae kuga, kũu gwĩtagwo mũtugo ũtarĩ wa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ndagiragia mũndũ auge ũrĩa arenda. Ũgĩ waku no ũkorwo nĩguo ũrimũ wakwa, na ũrimũ wakwa nĩguo ũgĩ waku. Just listen to me, I have something I can help you. Onawe wĩ kaũndũ ũĩ itoĩ, ũngĩnjĩra na ũndeithie. No mũtugo ũcio tũgĩte wa atĩ ũcio to ndarauga ũrĩa ndĩrenda, niĩ ta rĩu njugaga ndĩ wa two term, unapologetically two term, na nĩguo njugaga niĩ. Nawe ugaga wĩ wa one term, ndirĩ na thĩna nawe, tondũ nawe wĩna itũmi iria itũmaga uge wĩ wa one term. So can you allow me to be as I also allow you to be? Tondũ twakinya harĩa mũico nĩ matua tũgatua. But it's so embarrassing atĩ tũkinyĩte handũ ta rũrĩrĩ, nginya mathiko-inĩ, atĩ mũndũ arũgama auga ũrĩa ũtarenda kuga, ũkamugĩrĩria. Ndamũthaitha, andũ aitũ, ũcio ti mũtugo witũ, tondũ ũhiki wa Kahangara no mũhaka ũngĩaririe ũteti, na ũteti ũrĩa ũngĩaririo gũkũ nĩ wa Kahangara, tondũ Kahangara nĩ mũtuta. Kahangara aciarĩirwo rari, Kahangara arereirwo rari, na rami ya rari ĩratũrĩte o ĩrĩa marathiaga kuona rari kĩmende. Ũngĩgĩcoka wĩre atĩa Kahangara ti wa two term, na rĩu rami nĩ hĩndĩ ĩikũrũkĩte kwao? Ũngĩkorwo ndũrĩ wahũrwo mbica wĩ Amerika kana ndũrĩ wagĩa kanya ga gũthiĩ Amerika, ũmũthĩ ũyũ ambata rarima kũrĩa mahuti-inĩ wone kũu nĩkuo kũhũrĩrwo mbica, uge, "Ulisema sitafika Amerika, hapa ni wapi?" Haha rari. No tondũ tũtirenda kũigua, kũrĩ na ũrĩa twĩrĩte meciria-inĩ maitũ. Can we learn to respect one another? I don't have to say what you say and you don't have to say what I say, but respect my opinion because I am me. Niĩ ndĩ mama kaunti wa Kiambu na nĩ njũĩ angĩkorwo gũkĩga gwakwa nĩguo gũgũtũma Kiambu Road ĩtuĩke dual carriage, reke njikare ndĩ mũkĩ, tondũ nĩkĩo ndathurirwo nĩ andũ a Kiambu. So can we learn to respect one another? Poleni sana nĩ ũndũ wa kuoya mathaa maingĩ, no ti sorry nĩ ũndũ wa ũrĩa ndoiga, tondũ no ngũbatarĩte kuga ũguo. Tũheane gĩtĩo, tũthikanĩrĩrie, na ũhiki wa Kahangara no mũhaka ũngĩaririe ũteti, na Kahangara nĩ supporter wa two term, na hau nĩho tũrĩ. Na thutha ũyũ o ũndũ na ihinda rĩaguo nĩ tũrĩrana. Rĩu ũmũthĩ tũkire gũkena nĩ ũndũ wa ũhiki wa Kahangara, na korwo kwĩ mũndũ tuonete mũkenu ũmũthĩ, etagwo Mũgũre. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũtumia kũnyitwo guoko nĩ mũthuriwe, agoka akonanio mbere ya kĩrĩndĩ, mbere ya ahiki othe, mbere ya andũ othe, atĩ ũyũ nĩwe wakwa. Atumia maiguaga me sawa, nĩkĩo mũkuonaga Mũgũre agĩka ũguo. Kahangara ngĩaria ma, mwaka mũgima kuma rĩrĩa augire nĩ arahikia Mũgũre, ndarĩ erwo kiugo kĩũru. Gũtirĩ kĩndũ atumia mendete ta kuonithanio. Rita rĩrĩ Kahangara aretagia maĩ, akorio tũhiũ kana tũhehu, nĩ maũndũ kwagĩra, tondũ harĩa arakinyĩtie mũtumia kũmwĩra nĩ ngakũhikia, ngamera mũthenya barigici atĩ nĩwe. Rĩu koguo Mũgũre, kuma ũmũthĩ Ngai nĩ mwega. Nĩ watiga gũtuĩka burisa, rĩu ndũgũburiswo rĩngĩ. Kangara nawe wĩ matharau, nĩ waburisa mwana wene mĩaka mĩingĩ, na rĩu kuma ũmũthĩ mũgũre ti burisa, rĩu nĩ mũrĩhĩre thirĩ, ndarĩ na thirĩ na mũndũ rĩu. Koguo wĩ life member wa mũciĩ ũcio. Na kahangara ndona nĩ mũrutwo mwega wa Mũratha, tondũ wa Mũratha eraga athuri, menyerera mũno kũrĩa ũkainũka ũkũrũ-inĩ, tondũ atumia merĩhagĩrio ũkũrũ-inĩ. Thaa ici wĩ mũnini, ĩka ũrĩa wothe ũrenda, ũbanathi kũrĩa guothe ũgũthiĩ, mama aragũthimĩra o ũguo, thiĩ ũthiĩ tatu, nĩ ũrĩũka, nĩ ũrĩkorwo haha. Wagĩcoka warĩkia kũhũthĩrwo na kũu, atumia merĩhagĩria hĩndĩ ĩyo, na ndakũhũraga, by the way, ona ndakwĩraga ũru, akũroraga o ũguo na maitho, tondũ nĩ agĩire mĩhang'o, atũraga cwa, ũrĩa ũngĩ nake atũraga ngirũndi, ũrĩa ũngĩ atũraga matha, na tondũ mũtirĩ ndũgũ na ndakũĩ rĩ, agĩgũtigaga o hau, agethiĩra ngwatanĩro. Na tondũ gũcia arũme nĩ tũhũ mũno, makinya ũkũrũ-inĩ nĩ matiganaga, ũgagĩtigwo hau wĩ ika, ũrohĩtio, ũkorwo na gathĩna ka mwĩrĩ, na mũtumia andũ amũrorire rĩrĩa arĩ mũnini, agĩgũtigaga o hau. Nyĩmbo iria cingĩraga mũtwe ma nĩ iria cinagwo kũu igũrũ gũtirĩ na gĩkuũ atheru, na kaba ũkorwo wĩ wa ACK kana wĩ wa PCA, cine icio kũu igũrũ gũtirĩ na gĩkuũ, kana wĩ wa maĩ maingĩ ũkĩinĩrwo nikimaliza kazi nitavalishwa. Wĩ wa kamũbĩa, kamũbĩa gatithaithaga, gakwĩraga gũkua, gũkua no mũhaka tũga. Kamũbĩa gatiĩtaga rĩtwa. Waikaranga thaa 8 ũkaigua mwana witũ. Rĩu nĩ ũrakĩona mathĩna macio. Igĩkinya 10, waririkana hiki arĩa othe wombete watuma na nyambura na mũirĩtu, ũiguaga rũngĩ ruoka, ehia mũtikona mũthamaki, inyuĩ mwĩkaga ciĩko itarĩ njega, inyuĩ mũrakaragia Ngai witũ, mũico wanyu ũkirie gũka, ndĩmwĩre mũnino mũthire. Ta rorai ũrĩa ndũgũthiaga, rurunjũkage gathiĩ na ndĩcoke ta mũhũra kũringũrwo nĩ mwaki. Ũguo noguo arĩa aganu ciũngano ĩ mwarega. He mũndũ ndauga ciũmbanio kĩra aguthũka arigwo oka kũrathiĩ atĩa, ka ndoiga atĩa. No ũrĩa ndoiga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũrenda gũkũra gracefully athiaga agĩkinya makinya na mũtumia, nĩgetha mwekora kũrĩa mũgekora mwĩ kũndũ kwega, na nĩgetha harĩa ũkũrũ-inĩ mũgatwarana hamwe. Aya akũrũ mũrona mokire hamwe ti ndũgũ manjia ũmũthĩ, matwaranĩte ũguo ta ndagĩtarĩ muona kahangara na mũtumia ũcio, ti ũmũthĩ mendanire, makũranĩire hamwe, makarehana hamwe, mekora rĩu hamwe, tondũ waga gwĩkora ũkũrũ-inĩ nake nĩ ũkona thĩna. Na wa mũico ũrĩa ngwenda gũthaitha andũ aitũ, tũkinyĩte handũ haritũ ha mũtũrĩre, rekei tũikarage rĩmwe tũkĩrana tũũndũ twega. Kĩhiko nĩ kĩendaga gũikara gĩgĩakagĩrĩrio, gĩgĩakagĩrĩrio, toguo wonaga rũcinĩ ahiki aya nini na athuri ao atuĩki kwanja, reke ndige kuga athuri, ahiki nĩ mendete mũno Maina Kageni, na Maina Kageni ndarĩ mũtumia, no nĩ endetwo mũno nĩ ahiki tondũ nĩ arĩ gũtũ gũthikagĩrĩria atumia acio. Maina Kageni ahũragĩrwo thimũ nĩ ahiki, makamwĩra, "Good morning, Maina." Ameraga, "Talk to me, darling." Athiragĩra hau. Mũndũ aririkanagwo akĩona rĩtwa ta rĩu, ndee mũndũ ũngĩmwĩta, agacoka agetwo tũmaũndũ twega, akerwo, "You mean you can do that, sweetheart?" No rĩu gũkũ gwitũ, Ngai wa muoyo, gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ gitũ, athuri no Ngai tu okire akĩmũteithia tu rĩmwe mũtwĩtage tũindo twega, mũgatwĩra tũmaũndũ twega tugo. No arũme a Gĩkũyũ, kiugo kĩ kiugo kĩa wendo kĩngĩkoima nginya wakwama na nĩ buana na ekagĩra nginya korere ya gĩthiũrũrĩ, ndĩthambaga ngamũria mũndũ ndirĩ mũtheru, akanjũria kũ arĩ buana matirĩ rũ ndangĩnjĩra kaũndũ kega njigue wega. Arũme a Gĩkũyũ nginya ũthondekirwo njuĩrĩ macimati, wathera wathera gũkũ ũguo nyũmba ũkaingĩra, ndaririkanaga ũrĩa yuma mbere akũroraga ũguo, na ndĩramenya wamwĩra ndirĩ cimati, agakũria akanjia kũrora kana nĩ iratũ kana nĩ magũrũ. Tafadhali mwĩrutei kaũnjaruo kanini, kaũnjaruo kanini. Njaruo macintroducaga mũtumia akaiga kĩbaũ kĩa mĩaka thĩ, ciugaga, "Meet my wife, the woman of my youth." The mother of my children, her name is Scholastica. Kĩbaũ kĩgũaga thĩ nĩkĩo ona atumia njerũ meyambĩte ũũ. Gũkũ gwitũ tũintroducagwo ta twĩ mbũtũ. Acio andũ na wĩ ũmwe ũcio ũrĩa ngwĩraga ĩyo mama ya gwitũ ndiũĩ nĩ yakwa menaũ. Arũme agĩkũyũ na inyuĩ cangamũkaga ona ũmũthĩ narĩ Valentine. Ta rĩu wakwokĩrire tene na kuma Valentine atĩ athiĩ kanitha athuri akamanga nĩ mareka atĩa tondũ nĩ wakama. Ndamũria atĩrĩrĩ, ona ndũngĩririkana nĩ Valentine? Anje, ah, macio nĩ maũndũ ma ciana. Valentine maũndũ ma ciana. Ndakĩmenya Ngai akĩrĩ mwega kahangara nĩ aratwĩrire tũke maũndũ maya ma ciana twĩkenere gũkũ ũmũthĩ. Rĩu no nyende kwĩhoya athuri a Gĩkũyũ tafadhali, rĩmwe aragiai kaũndũ kega, ĩkagai kaũndũ kega. Ta rĩu kahangara nĩeka kamwe kega mũthenya wa ũmũthĩ, nĩakinyũkithia mũtumia ikinya. Gathianga kũhorerera kahangara, ũgeka kangĩ. Na arũme mũtikarekage atumia mamũhinyĩrĩrie. Ta rĩu akorwo ndũrĩ wagũra waku na mwĩnake gũkũ, twauma gũkũ ndũkareke arie mbere yaku. Tondũ rĩu ningĩ aria mbere yaku nĩ ũgũkua, egũkũnina hinya, egũthiĩ agĩkwĩraga nĩ wakĩona ũrĩa arũme mareka. Nĩ ũguo nĩguo mekaga atumia ao. Maramambĩra hema kũrĩa ngiri makamenderia nguo. Wona twakinya nja wa ngĩti nĩgetha ũtũre muoyo, wĩyambararie hau hakuhĩ nake ũmwĩre, wona ũhiki ũcio wa kahangara wona, ũcio akĩrĩ candũ nĩ ũrĩa ndĩragwĩkĩra. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ onaki. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, we no ũrehe muoyo wa rũciũ rũkagĩra. Ona we ũtarĩ wakĩra mũtumia, tigaga gũkua ngoro tĩ tondũ nĩ aragũtindĩka agĩkũririkanagia ndahikire gũkũ 1980 na ndakorirwo kanyũmba gaka ka mabati na no konduire. Nĩ Ngai ũtarĩ akuonekanĩra na nĩ arĩkuonekagĩra. Umaga nja njuma rũcinĩ ũgakinya makinya ũkamuonia ũkamwĩra nawe manyũmba ĩrĩa ndĩrĩrekia haha na ndũĩ kĩndũ nginya ũkarora ngoroba ũrĩa ĩkarũgama. Mũtumia ona akorwo ndakwĩraga ũndũ nĩ akũnyũrũragia agakũria irĩ iyo wakarĩ akũria ũguo mwĩre Ngai enda no ũmenye Sunday no athiaga gũtwara mahoya district kana mwaki wa kwanyu kuorio no wĩna prayer request gũkorio uga nyina Acirũ ĩĩ tũkumia Yesu Kristo ona niĩ ngwenda kũmwĩra njĩtagwo nyina Acirũ wa Saimo ndamũthaitha mũririkane mũthee wakwa ena kĩoneki kĩnene na ndarĩ no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ Ngai ũcio weragwo is not a fool nĩ Ngai ũiguaga na mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ akinyagia ihinda rĩu twĩ hamwe kwĩhoka Ngai ũcio githĩ gũtirĩ na umithio tũmwĩhoke nĩgetha tũkona maũndũ macio nĩguo na gũkĩria hau tondũ nĩ mũĩ nĩ njaragia maingĩ no no ndĩrakiuga tũkĩmenyerere ona thamaki ũyũ tũtige kũrekereria mũno harũke na gũkũ gwa thweri thweri nĩ njega biũ ũcio ĩkũmoya arũme biũ nĩmamoyaga nginya ciande gũkũ arũme mamoyagwo kũrĩa gwa thweri ciande makakumuthwo magũrũ magaikio cumbĩ-inĩ gwa thweri gũkũ gwitũ rĩ akandwo rĩ nĩo ndĩrona kandani no Ngai okire agũkanda andũ gũkũ ciate kandwo maiyũire gũkũ no kandani no igũrũ rĩaririe nĩgetha monekane rĩu koguo o ũguo tũramwĩra ũthamaki-inĩ ũyũ tũtige kũreka harĩa twekĩrire maũndũ maitũ harũrũkio kĩanda gĩkĩ kĩanda gĩkĩ arũme manyitagwo ũgeni makahurũka kũu mũndũ ũmwe angĩtonya gwa theri eragwo karibu nyumbani mwangu chakula kiko tayari kwenye meza maji ya kuoga tayari pia kwenye bafu na mimi pia niko tayari hapa tuanza pande gani uti mũndũ ũmwe ũngiuma mũciĩ ũcio maregagĩra kũu nĩkĩo maiguire Ndemethi auga thayũ nĩ kĩndũ endete mũno aya Ngai angĩwona wendo nĩ kĩndũ endete mũno ĩĩ na no mekũgocete onacio na icio ciothe cia gaikarago ta nyamũ reke nginyie hau we nĩ waigua haku twĩbange mũgũre rĩu nĩ wahikio ũnaheo marũa ma gũtindĩka njamba ĩno kũrĩa ĩtindaga na kũrĩa kũngĩ ĩthiaga cemanagia na andũ aingĩ a mũthemba waku no ona monete maitho make makoretwo makiuga ũyũ nowe ngwenda rĩu koguo nawe continue respecting him arũme mendaga gũikara magĩtambũragwo ona rĩrĩa hatarĩ gĩa gũtambũrĩrwo mendaga gũikara magĩtambũragwo ũmũtambũre tu nake atũre akwendete ĩtĩkĩrai mũrũgame mũke haha na arũgamĩrĩri anyu o hau nja kapeti-inĩ mũke tũtinie keki tũinũke.